Kuma nyumba-ini ya arimwe kwemwe ngari ire gukuite mwiri atongoria musafara wa ngari ingi matongoretio ni abitha ugitiri ni gugutigirira gutige muthianiro wa ngari na oho gutigirira kwina ugitiri wa kuigana. Na thutha wa gwikinya Kariokor no andu a family na arata hakuhi metikiririo gwikinyia kuria mwiri wa Bob Collymore gucinagirwo andiki a mohoro magitigo matari na wiki o tiga gwetera igongona riri rithire kingiro-ini gia kaburi-ini ya Kariokor. Ihinda-ini riu muikariri giti wa bodi ya Kenya US Michael Joseph ni amuritwe ta murugamiriri munene wa ihinda wa kambuni ya Safaricom nginyagirire gukurekia murugamiriri ungi kuihuri ithenya-ini ria Bob Collymore. Michael Joseph anakorwo agitungata kambuni ino gikiro-ini orota giki miaka 9 mbere ya Bob Collymore kuyukia utungata wa kambuni ino mwaka wa 2010 to reinforce such legacy. Joseph amuritwo kuyukia giturwa giki kurumira gikuo kia uria urari murugamiriri munene wa kambuni ino Bob Collymore kuhuruka muthenya wa ira. Andu-ini ha Kameme TV, Gitagwo Ngugi wa Gatua.